Thutha wa kũra na njĩra ya kĩriga ciumia igĩrĩ hĩtũku, mwandĩki wa nenda-inĩ Ndiang'ui Kinyagia rĩu nĩonekete. Kinyagia eyumĩririe na gwikinyia mbere ya igoti rĩa Milimani, akioneka kũhinyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ, ũthiũ wake ũtukĩte na ndauma na mĩario o yothe. I'm sure most of you would want him to talk, but we have not had a briefing with him. So as his advocates, we will not allow him to speak. Neither will I allow the family to speak. Kũringana na wakiri wa family no wa Home Thuku, Kinyagia athire RIURIRO thutha wa kũmenya nĩ aracario nĩ maabithaa a rũhonge rwa DCI. What I said is that he told the lawyer, the relative, that he had been hiding. There are allegations there that are back and forth, that he may have been told to say that. He may have said it voluntarily. All that information is what we want to draw from him. Ona KUHANA ũguo, Kinyagia acokire kwaranĩria na family yake thutha wa igoti kũruta watho kũrĩ rũhonge rwa DCI rũkĩendwo kũmũneana mũthenya wa ũmũthĩ arĩ muoyo kana arĩ mũkuo, gũkĩrĩkana maabithaa a DCI nĩo mamũnyitire mĩgwate mũciĩ-inĩ kwao mwena wa Kino kiumia kĩhĩtũku. DCI officers, and they have confirmed this in a statement and in court and in an affidavit, actually went to Mr. Ndiang'ui's house. So anyone alleging there about the issue of abduction, then and self-abduction, then you must tell us whether the DCI breaking the house were part of the self-abduction. Kũhĩtũkĩra wakiri Kifemu Ngai, family no nĩ hoire ihinda kwamba gũthiĩ kwaranĩria na Kinyagia nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩathire na mbere na kũria cira ũyũ gathikĩrĩrio kiumia gĩũkĩte, na oho makĩenda igoti kũruta watho wa Kinyagia ndakae gũikio ngono kana kũhingĩrwo na njĩra o yothe. Since he still appears to be very traumatized, we urge that any time in the course of next week, we'll be given an opportunity to come back to this court, accompanied by him, so that he is able, and ourselves we are able, to be of further assistance to the court. The order is that we have a moment with him as family and as family advocates, and if need be, that he gets medical attention, and that he is not to be arrested by those who said that he is a person of interest. Mũcirithania Chacha Mwita nĩ aiyũkire ihoya rĩa family no, akiuga ikinya rĩa mbere rĩrarĩ gũkinyia Kinyagia igoti-inĩ ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio mũthenya wa ũmũthĩ, akiuga cira ũyũ ũgathiĩ na mbere gũthikĩrĩrio tarĩki 18 mweri ũyũ. The police shall not arrest the second petitioner Ndiang'ui Kinyagia, since he is now a petitioner in this matter and may be required to testify. The second petitioner may be presented to the DCI officers to record a statement if need be, and it should be presented by his advocates, but he should not be arrested or detained until further orders of this court. Kuonekana gwa Kinyagia kũringanire na mũthenya ũrĩa mũnene wa rũhonge rwa DCI Mohamed Amin arathĩtwo gwikinya igoti-inĩ nĩguo gũtarĩria kũrĩa Kinyagia angĩkorwo ararĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo.